Ĩrĩa yambagĩrĩria o thinacara na gũthoma mohoro, tũgathoma ndũmĩrĩri ciaku mwĩroreri, tũkamuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, tũkaingĩra ithaa rĩa kerĩ tũgakorwo na mũgeni wa mbere, tũgacoka tũkaingĩra ithaa rĩa gatatũ tũgakorwo na mũgeni wa kerĩ. Ageni aya nĩ ithuĩ tũmetaga, na tũmetaga kũringana na ũrĩa tũrona bũrũri wĩikaire, na ũrĩa tũrona we mwĩroreri ũrenda kũigua, na ũrĩa maũndũ matariĩ matũũra-inĩ ona thĩinĩ wa bũrũri. Na mageka wega ageni twameta, magoka makorio ciũria magacokia, na thutha ũcio ithuothe tũgakorwo tũrĩ andũ manoranĩte, ũrĩa arĩguo muoroto mũnene wa Inooro TV. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtĩkĩrie twarie ndeto cia atumia. Kamau wa Kang'ethe cia atumia nĩ egũkĩmenya ndangĩcithĩria. We mwĩroreri no kũmũteithia na ciũria ikoniĩ maũndũ ma atumia, atumia ndigwa na atumia arĩa metagwo single mothers, na ciũria na mawoni kũhĩtũkĩra 22488, na oho thĩinĩ wa studio ngorwo na mundu wa muhiriga ucio wa Sara, tondu ndeto cia atumia ni wega cikiario ni atumia. Na thiini wa studio ndina umwe wa atongoria a atumia thiini wa bururi wa Kenya, atongoragia gikundi gitagwo Muungano wa Wajane, etagwo Mrs Bertha Gaitho. Ungithi kanitha wa Idi ni mundu wi gatu wendetwo na wikaine muno. Mrs Bertha Gaitho, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno Kamau. Ũrĩ okuo na thayũ? Tũrĩ okuo na thayũ wa Ngai. Ĩĩ, o haha ithuĩ watũtigire, na nĩ watũra ũtokĩte rũcinĩ. Nĩ gũcemania tũcemania ĩ rĩrĩa rũcinĩ rĩ, nĩrĩo iterĩga. Na niĩ ndĩ mwega no menyereirwo nĩ Ngai. Nĩ wega ũguo. Na no tũikarĩtie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũkoigaga bũrũri ũyũ nĩ ũmenyererwo nĩ mwega mũno. Andũ aingĩ mũno marĩragĩra magakinya Kenya atĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrona tũkĩwananga, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marananga bũrũri wao, nĩ tũrananga kĩndũ kĩa goro mũno. Ũndũ ũcio niĩ ndĩ mwega no ngeithi ndoka nguĩte nyingĩ. Nĩguo. Rĩu andũ maranjĩra ũgeithie Kamau na ũgeithie Kamau, ũgeithie Njoroge. Andũ acio nĩ mamwendete mũno. Thengiũ, Kwanja he thengiũ. my sister ũnjĩrire ũũ, ingĩinũka itakũgeithĩtie menye ũrĩa tũgwĩkana. Na mũthuri ũngĩ Thengiũ. wĩtagwo Kĩambati mwega mũno, ũtũraga hau. Nĩguo. Asante, ngeithi icio ciothe nĩ ndaciamũkĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Nĩguo. Mũtumia nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩguo. Na ndiũĩ mwĩiraga nĩkĩ. He mũini wa rwĩmbo wainire akĩũria kĩu, atĩ atumia mũrĩ a bata mwĩiraga nĩkĩ? Twĩiraga nĩ rĩrĩ, he kaũndũ gokire ga gĩtamaduni na atumia a kĩafrika rĩ, onakorwo ndeto cia Ngai cianjĩtie na kũrĩa rĩ, twacireherwo nĩ twaciyũkirie mũno. Twaciyũkia igĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩnyihagia na nĩ wega gwathĩka. Na tũkĩhana andũ megũgĩathĩka na gũikara rungu, na tũkĩhe athuri space yao na mũrũ wa maitũ na baba. Kũndũ ũcio rĩ, tũtiĩnyihagia nĩ kũrigwo nĩ ũhoro. Ona tũtiĩiraga nĩ tondũ tũtirahota gwĩka maũndũ. Twĩiraga tũkĩgeria gũikara ta wendi wa Ngai na watho wa Ngai. Harĩa mũndũ aigĩtwo nĩ Ngai rĩ, kwĩnyihanĩria rĩ, tondũ kwĩnyihanĩria gũtitũmaga mũndũ atuĩke mũndũ mũninanini. Aca. Koguo ti kũrigwo tũkoragwo tũrigĩtwo. Aca. Thengiũ, thengiũ. Hau, hau kwanja hakuga atĩ kũruta wĩra, gwĩka maũndũ, mũtumia nĩ wa maũndũ maingĩ. Nĩguo. Nyonaga mũtumia no akorwo nĩ arongithia, nĩ ararora iria rĩ riko, nĩ arakĩrĩria gĩtheri kĩ nja. Nĩguo Ngai ekire. Nĩguo. Ngai ekire atĩrĩrĩ, githĩ nduonaga gakari gaka gagwĩtwo ka breakdown? Breakdown ĩkoragwo ĩna hinya gũkĩra ngari ĩrĩa ĩngĩ. Na ona gaka no korwo nĩ gakũrũ mũno, no nĩ kahotaga kũruta kakagutha ĩrĩa ĩngĩ ĩkoima mũtaro, na nĩyo njerũ cua. Rĩu mũtumia akoragwo ahana ũguo. Nĩ ka breakdown Ngai onire atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ ndamũtua mũnene wa maũndũ mothe, no he handũ hena gatithio. Reke ndĩmũrehere ka breakdown ĩ, karĩa karĩmũtindĩkaga. Hĩndĩ ĩrĩa arenda gũtindĩkwo, rĩrĩa arenda kũguthwo akaguthwo. Ĩni na noguo twĩkaga ithuĩ tũtirĩ na ũru. Good. Mũtumia nĩ mũteithia wa mũndũrũme. Nĩguo ombĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo. No amwe nĩ makĩnyariraga arũme. Nĩ arũme mathire makĩũrĩra wĩra wao. Mũndũ ũrĩa wanetwo wĩra kĩa nũ ũkoragwo e mwene wĩra? Nĩ mũndũrũme kana mwene wĩra rĩ, eho. Ũyũ ũngĩ areho ateithanie. No mwene wĩra akĩeherera wĩra agĩtiga mũteithania ha. Hau. Nĩguo hathire. Rĩu mũteithania akĩgarũrũka agĩtuĩka wa kũnyarira mwene wĩra. Mũteithania agĩka atĩrĩrĩ, rĩu ekire mathabu akĩũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũmaga ũyũ atuo mwene wĩra rĩ, nĩ tondũ nĩwe watuo provider, nĩwe watuo mũtarani, nĩwe mũnabii wa mũciĩ ũrĩkũ. Ũcio. Na nĩehereire. Rĩu naniĩ ndoka ndagĩikarĩra ho makĩanjia kũ reason atĩrĩrĩ, ai, nĩgetha nduĩke nĩ nda claim headship ya mũciĩ rĩ, no mũhaka wĩke ũũ, githĩ tiguo? Na mũndũ ũyũ nĩ akĩeherera, niĩ nĩ niĩ ndagĩka. Rĩu hau ndũĩ nĩ mathabu mataragĩbatara gũthiĩ kũrĩa kwa mweri. Nĩguo, nĩguo. Na niĩ njugaga erĩ gũtirĩ ũtarĩ bata wake na itemi rĩake thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ ũngĩthiĩ mũciĩ ũtarĩ na ũmwe wao, nĩguo ũngĩmenya moritũ marĩa makoragwo kuo. Na nĩkĩo ndĩrona muokire na muungano wa wajane. So far mũkinyĩte ha? Ithuĩ nĩ tũthiĩte wega mũno. No ũrĩa tu ũrona 2020 nĩ ĩrahanire ta yahũra andũ mburĩki. Na to mũngano nĩ hakuhĩ andũ othe. Nĩguo. Na tũtinahũrwo mburĩki tũrathira. Tũrahũrirwo mburĩki tũrakorwo mwaka ũcio tũtinacemania ũrĩa tũcemanagia o mweri o mweri o mweri tũgĩkaga maũndũ very actively. No tũthiĩte rĩu ningĩ tũcokete tũmenyete atĩrĩrĩ tũrerirwo COVID ndĩrathiĩ. Kũndũ ũcio twĩ harakati-inĩ cia kũmenyithia atumia no mũhaka tũcemanagie twĩke maũndũ. Tũrũmĩrĩire ũrĩa ministry ya health ĩreka atĩa ĩratũruta. Kũndũ ũcio tũrĩ okuo na njĩra nene. Atumia nĩ mathiĩte wega mũno. Wa mbere matiũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Tondũ mũndũ ũrĩa ndĩracemania nake mũru biũ biũ reke ngwĩre nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Worwo nĩ mwĩhoko no ngĩkorwo na indo nyingĩ atĩa ũhanaga mũndũ ũtarathiĩ raini njega. Koguo atumia a ndigwa matirĩ marathirwo nĩ mwĩhoko. Ũndũ ũrĩa ũngĩ every other day nĩ kũrĩmĩra atumia ndigwa. Na haha nĩ ndĩrarĩtie hĩndĩ ĩngĩ twĩrega kwaria ngiuga thirikari nĩ ĩke ũrĩa wothe kũngĩhoteka. Rĩu kwagĩa arũme angĩ marakua. Gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩeherereka akorwo nĩ mbara ici irarũo na haha rĩ, akorwo nĩ macohi maya maroraga ciana citũ na thirikari no ĩmanine na kiugo tu kĩmwe rĩ. Maũndũ macio mangĩnina arũme matige meherio ũrĩa ũngĩhota kwehereka. Tũtigare tũragiana na cancer na ũũ na ũũ. Nĩgetha gũtige kũgĩa na atumia angĩ a ndigwa makĩria ma arĩa meho thaa ici. Tondũ acio meho thaa ici rĩ, matirĩ maracugurikĩrwo ũndũ ũgũtũma atĩ nĩ maikarĩte wega. Macira marĩa me magoti-inĩ matirĩ maracirwo gwatuĩka atĩ rĩu nĩ mangĩ merũ twanjia. Ciana cia ndigwa citirĩ irathoma kiwango gĩa gũtũma atĩ bũrũri wĩtĩage atĩrĩrĩ. Ciana iria ciatigirwo nĩ arũme arĩa makuire, arĩa makaga bũrũri rĩ, nĩ ciathire na mbere na gũthoma. Maũndũ macio mothe matirĩ marekĩka. Angĩkorwo tũtira solve the first problem, tũtiagire gũ create another problem. Nĩguo. Tondũ nĩ marume nĩ makua na COVID. Mũno. Ũngĩtara mũtumia mũkuĩrĩre atĩa, egwĩka atĩa? Mũndũ ehereirwo nĩ mwendwa wake, ta rĩu we nĩ njũĩ nĩ ũkanyuĩrĩire. Mũno, mĩaka 10 rĩ, nĩ ndĩkonete. Aya, nĩ mĩthiru 10? Ĩĩ, nĩ ĩrakinyire July ĩno. Nĩ ĩrakinyire. And I thank God. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai andeithirie ngĩaga kũgwa thĩ rĩ, he andũ manjĩraga kiugo, na nĩ ndakinyire rĩu kĩhana tarĩ kiugo kĩu tarĩ ona niĩ. Makanjĩra atĩrĩrĩ, Mrs. Gaitho reke tũkwĩre, korwo Archbishop ndakuire rĩ, atumia aya mangĩroragwo nũ? Tondũ ingĩrĩ in the comfort zone ya mũthuri wakwa. Rĩu rĩ, ngakiuga nĩ wega ũguo tondũ Ngai nani ndarekire ngwe. Ona ndagerera mathĩna-inĩ marĩa mageragĩrwo nĩ atumia acio rĩ, ndagwa nĩ ndahotire gũkĩra na ihenya na kwĩigua. Ũguo noguo ngwĩra mũtumia. He mũndũ wahũrĩire thimũ mũthenya ũrĩa mũthuri wakwa akuire. Igĩkinya ta thaa 5 ũguo. Kwakĩgĩa mũndũ nahũrĩire kuma Moro, mũtumia. Akĩnjĩra Mrs. Gaitho, tondũ twaigua mũthuri waku tahurũka, watua kũrĩra, ũrĩre ũhingĩte ritho rĩmwe. Tondũ wahinga merĩ, ũkoraga maũndũ mothe mahĩtanĩire oha. Mũndũ uma na kinyongo naye, mũndũ ũrendaga kĩndũ gĩaku, oyaga hĩndĩ ĩyo ũrarĩra. Kũndũ ũcio no ngwĩra atumia ona rĩu, na nĩ tweranire. Atumia othe a ndigwa maikare me macho. Atĩ angĩkorwo itũra ritũ nĩ rĩakua mũthuri rĩ, reke atumia arĩa me hakuhĩ mathiĩ kuo, matuĩke maitho ma mũtumia ũrĩkũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga indo ciothe nĩ cioirwo, hĩndĩ ĩyo wĩ ihoru-inĩ inene, ũkoraga maũndũ mothe nĩ Nĩguo mahĩtanĩire. ũranyarirwo. Nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũka gũkũmĩrĩria. Nĩ Nĩo makũnyarira. Family nĩ mũndũ ũtarahotaga kũingĩra mũciĩ ũcio nĩguo aingĩra. Neka ũrĩa arerirĩirie. Ũndũ ũcio no ndĩmere, mũtũrĩre nĩ mũgiginyano. Nĩ matige ku expect maũndũ mega mũno atĩ kuma mũthuri akua, mũtũrĩre wa mũtumia wa ndigwa na ciana ciake ũcenjagĩrio hau. Na no mũhaka, kwĩragwo atĩa? Ikinya rĩngĩ, ĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rũngĩcenjia rĩ, makinya no mũhaka meke atĩa? Macenjie. Macenjie. Nĩguo, nĩguo. Ũndũ ũcio mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũtũrĩre nĩ wacenjia rĩ, nĩ inyuĩ mũgacenjania naguo, mũkamenya it is not the same again. Mũtumia ũyũ no acenjie ikinya ahike kũngĩ, ahikio nĩ mũndũ ũngĩ. Ndagirĩtio kũhika. Ũtiganu nĩ atĩrĩrĩ, akĩhika ũhiki wake ndũkoragwo ũkĩhana wa mũirĩtu. Tondũ mũndũ ũyũ e mĩrigo ĩrĩa atigĩrwo. Nĩ atigĩrwo ciana rĩngĩ, nĩ atigĩrwo mũciĩ, nĩ e tũndũ arekaga. Family ĩrĩa atigwo thĩinĩ wayo. Na culture itũ rĩ, nĩ ĩcũthagĩrĩria maũndũ macio mũno. Kũndũ ũcio rĩ, gũtirĩ mũtumia wa ndigwa ũgirĩtio kũhika. No maũndũ marĩa enamo, no mũhaka amabange wega ũndũ mategũthũkia mũtũrĩre ũrarĩ wa mbere. Good. Aya. Rĩu haha rĩ, haha hena atumia atatũ. Hena mũtumia mũhiku, tũmwĩte married. Hena mũtumia mũkuĩrĩre, nĩ mũthuri wake tũmwĩte, Widow. Widow. Twĩna mũtumia ũngĩ wa gatatũ, single. Martha. Nĩ njũĩ ũrĩa metagwo na Gĩkũyũ no ndikũmeta TV-inĩ. Atumia aya erĩ, ũrĩa wa mbere rĩ, tũmweherie. Aya erĩ, widow na single mother rĩ, monekaga marĩ threat njũru mũno kũrĩ namba kũrĩ ũrĩa wĩ harĩa. Atumia acio rĩ, kĩrathi gĩkĩ kĩa kerĩ rĩ, nĩ hakoragwo andũ angĩ ta acio. Angĩ atatũ. Ĩĩ, tondũ wahota gũkora mũndũ nĩ ahenirio agĩciarĩrwo ciana, ũcio na ndarĩ ahika. Acha. Athiaga agathiĩ agatũngana na wa maheni, akamũndwo mwana. Agatũngana na ũngĩ na agacoka ho ningĩ nake. Ndũĩ maũndũ mangĩ nĩ makĩrĩkanĩro rĩ, maigaga atĩrĩ ti mwaganu maitũ rĩ, ona twaturwo tũgĩciara rĩ, tũcokaga tũgecokio o harĩa. O harĩa na makĩrĩkanĩro kĩho. Rĩu nĩ gũcoka ũgakora ũrĩa wateirwo kana ũrĩa matiganire na mũthuri wake. By the nona way. Nake arĩ o hau. Na nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũngĩ woigire atĩrĩrĩ, Divorce. niĩ kũringana na ndona mũtũrĩre ũrathiĩ, niĩ ndĩrĩcaragia o mũndũ akanjiarĩra cia ciana. No niĩ gĩtango gĩkĩ ndihotana nakĩo. Andũ acio rĩu ningĩ me hau. Hĩndĩ ĩrĩa tũraikarire thĩ rĩ, kana he airĩtu akwa ingĩmeta airĩtu akwa, manjũragia atĩrĩrĩ, "Mamu, tondũ nĩ wanjirie kwaria ũhoro wa atumia a ndigwa rĩ, na ũkĩaria na njĩra nene mũno, na kĩrĩro kĩu nĩ gĩakinyire nginya gwĩ thirikari rĩ, ithuĩ watũtigĩire ũ na ithuĩ tũhana tawe?" Rĩu manjĩraga atĩrĩ, ngĩhũhio, "Tigaga kwĩĩta windo, we wĩĩtage single, ona he ndũkoraga mũndũ hwainĩ ũkĩinũka." Aya. No ũrĩa ngwĩrwo na nĩ ngamera ũcio nĩ ũhoro wa ma. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa kũrĩa mũndũ agereire nĩgetha oimĩre ũcingo-inĩ rĩ, andrecaga ndeto ici arĩ cio. Ndakĩira ndĩrona atĩrĩrĩ, atumia nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kama ũyũ tũngĩka ithabu rĩa ta rĩu rĩ, na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ na ndiramenya ndĩrarega kũiguo nĩkĩ rĩ, census ĩrĩa ĩrĩga rĩ, nĩ twagĩrĩire kuonio ithabu wega correctly rĩa atumia ndigwa, tondũ he hĩndĩ rĩonanagia nĩ atumia ndigwa nĩ 8 million. Na hĩndĩ ĩyo it was like 3 years ago. We, 8 million. 8 million. Atumia matarĩ na athuri. Na ũma ũngĩcũthĩria mũkuĩre ũrĩa athuri makuĩte, no wĩtĩkie. Ũguo thaa ici rĩ igũrũ hihi. No rĩkorwo rĩ 10 million. Haya, acio nĩ category ĩmwe yũĩkaine wega. Aya single rĩ, nĩ makoragwo marĩ aingĩ ona gũkĩra. Nĩwona? By the way, ona ndĩraiguire Mũrang'a kwa John, producer wakwa rĩ, kwĩna ũnyihu wa athuri. Atumia 10,000 Mũrang'a matikoragwo na mũndũ. Rĩu rĩ, oĩ kwao Joan. Ndoĩ gũkũ kũngĩ tũrĩ. Atumia acio they are all over. Kĩrĩa kĩngenagia kĩao, rĩrĩa mũndũ amenyire ndĩ nyiki, amenyire niĩ nĩ wĩra ngũruta. Ta rĩu niĩ rĩrĩa gaitho wakwa akuire, ndamenyire rĩu nĩ njoe mũbuto na skati harũkane harũkanĩrie. Ũkombaini cierĩ. Harũkani cierĩ, nĩgetha rĩrĩ mũciĩ wakwa ndũkanacoke na thutha. Ciana ciakwa citikanarĩre atĩ tiga baba wakuire, na maũndũ macio Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ hotete gwĩka. Atumia aya angĩ rĩ, mũndũ akĩmenya ndiaciarĩrwo ciana ici na mũndũ nĩ oimĩria, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ nĩ njarie ũrĩa ndĩrĩkaga nĩgetha ciana ici ciĩke atĩa. Kũndũ ũcio ndĩrenda kwĩra atumia haha nĩ ũkũgwetete atumia moima mbere, nĩkĩĩ gĩtũma manyararane na aya angĩ? Tondũ gwĩ kaũndũ kendirio atĩrĩrĩ, mũtumia no aigirwo nĩ mũndũrũme kana nĩ mũthuri, rĩtwa rĩrĩa rĩngĩingĩra hau. Na hĩndĩ ĩrĩa tũcemanagia na atumia acio, ũrakora atumia mararuta wĩra nginya wa gũtwarithia marori, kwendia mĩthanga, kua mahiga, arĩa angĩ me thoko. Maũndũ-inĩ maingĩ atumia acio marutĩte wĩra ũkaga gwĩtĩkia. Atumia acio matongete gũtonga ajabu ya kwamba ona ũrĩa andũ matakĩũĩ nĩ atĩ athuri moimire ũhoro-inĩ wa ũrĩa tene tene rĩ, kwĩ hĩndĩ kuonekaga mũndũ magĩa ndũgũ na mũthuri rĩ, tagĩa mũndũ wa kũmũrorera maũndũ make. It is not there again. Kuma experience cia atumia, niĩ ndiraga na atumia acio all the time makĩhe ũrĩa monete. Guokire athuri rĩu marĩaga atumia. Tondũ wa kĩ wa kĩũndũ kĩu woiga atĩ nĩ manyihire kũndũ ũcio nĩ ũgũkora mũtumia. Tondũ tene rĩ, o hanini tu rĩ, tene Mrs Gaitho, mũthuri aumaga kũmatha, akarehera andũ ake. Ũmũthĩ nĩ ũkora mũthuri ũrenda kũreherwo nĩ ũgũikara hau areherwo nĩ mũtumia. Ona nĩ kũgĩte gakategori kangĩ kaganu mũno, na kau nĩ ngwenda kũmera mecirie wega mũno ũrĩa mareka. Kamau, mũkagĩa ndũgũ na mũkaria na mũtumia waku, Mrs Gaitho ena kanyamu, njĩtĩkĩria thiage kuo. Haya. Bata nĩ ngacokia kanyamu mũciĩ. Yes, atumia acio maronwo matarĩ ega, kwĩ kũndũ matũragia, kwĩ kũndũ matũragia, tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ na andũ arĩa angĩ othe nĩ mũndũ. Ona korwo gũtirĩ maũndũ macio andũ meciragia magũthiĩ gũkinya atĩ nĩ mathire tũrungu bĩrĩ. Niĩ kũrĩa Archbishop athiaga kũgũra mĩgũnda rĩ, nĩ ngũtiga gũthiĩ tondũ nĩ akuire? Ĩ ndakora nĩ Kamau ũrendia mũgũnda, rĩu ndige kũgũra mũgũnda nginya ngetera mũtumia wa Kamau oke tũthogorane? Nĩũrona ta hekũhana ũguo? Aca. Hatingĩhana. Ũndũ ũcio nĩ matigage kuonwo ta andũ aici kana ta andũ atunyani kana ta andũ aganu mũno. Atumia acio makoragwo me wĩra-inĩ. Na rĩu twanjirie kwĩrana atĩrĩrĩ, business itũ ti gũcaria athuri, business itũ nĩ gũcaria indo. Nĩguo good. Haya, mũthuri angĩkuĩrwo, nĩ ona mũthuri nĩ agĩkuagĩrwo nĩ mũtumia. Nyonaga he ũrĩa akuagwo. Yes. Mũgarũ na ũrĩa mũtumia wa ndigwa akuagwo. Nĩguo. Gũthiaga ũguo nĩkĩ? No kĩũndũire kĩrĩa tũkwarĩtie. Tondũ nĩ ta gwĩtĩkanĩirio atĩrĩrĩ, mũthuri no ahikanie. Ona angĩhota kũhikania hwaĩ-inĩ ũcio athika mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ, hatirĩ na ũndũ rĩu ekwĩrwo ũcio rĩ, ĩ githĩ nduona rĩu tũtirenda andũ marĩtindaga makĩrĩra, rĩu nĩ andũ mara move on, ĩkagathĩrĩria atĩa? Ũguo. No kũroge atĩrĩrĩ, githĩ rĩu ndirĩ na mĩaka 10, kuoneke mũndũ ũranjũthĩrĩirie ũguo na kanitha. Ndakorwo na mũtumia ũrĩa wa Archbishop, ona Archbishop ona ndatinĩkĩte ngingo na nĩ mĩaka 10. Mĩaka. Okoria karĩ na ngingo ya cuma. Mĩaka 10 na ndeto ikario. Na andũ nĩ mũcunguzagwo mũno, eh? Ĩni mũno. Ũkona mũndũ aragũcũthĩrĩria, niĩ ngiugaga atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga atumia acio, live your life. Tiga gũtũra mĩtũrĩre ya andũ angĩ tondũ nĩ ũkũrwara kahaco na ũrware mani. Mĩrimũ yothe nĩ ĩkũrũgama gwaku. Tũra mũtũrĩre ũrĩa ũngĩkenia Ngai na ũrĩa ũtangĩcambithia famĩlĩ yaku. Nĩguo. Na mũtũrĩre ũcio rĩ, ona wera Ngai atĩ nĩ ndĩrenda kũgera haha, nĩ arĩkwĩraga hau ti hega, akorwo nĩ mũiguithainie wega biũ. Wakorwo nĩ ũrathiĩ Mombatha, tiga wera famĩlĩ yaku nĩ ũrathiĩ Mombatha. Tiga ũtinde ũgĩciria atĩ nĩ imba mekuga ndagwa thikũ igĩrĩ ithatũ ngũthiĩ, mekuga ndĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kuo nĩkĩ mararehaga? One. Single women, Yes. single mothers nĩ mageragĩra moritũ. Na nyonaga matiendaine na arĩa ahiku. Nĩguo. Tondũ ũyũ mũhiku arona ũyũ single nĩ threat. Nĩ atwaragĩrwo nĩ mũthuri kanyamu. Aingĩ ao they work hard. Yes. Kũrera ciana ciao. Na nĩ ũkoraga nginya ciana icio ikĩĩtania na nyina. Rĩu kwanja nĩ kwagĩrire mũno. Harĩa mbere nĩ hararĩ stigma ya mũthemba. Ũkona kana kaba keitanie na gukawe, kana keitanie na mamawe. Ũkaigua kena rĩtwa rĩa mũndũrũme ha. Hau. No rĩu thikũ ici nĩ ũraigua mwana, a full professor nĩ areĩta ndĩ wa Wambui, ndĩ wa Wangari. Tondũ nĩ manjĩrĩirie kũmenya efforts iria ciĩkagĩrwo nĩ atumia acio, either baba wao akua, akagiginyana na ciana ciake, angĩ nĩ maingatirwo nĩ mbarĩ kũndũ mararĩ na mũciĩ mathiĩ gũkombora, na mũtumia ũyũ ndagatiga ciana ciake nĩ mbĩgĩga yake, akĩpaki indo ũguo ambaga kũpaki twana twake, ciana icio igakũra ciũĩ tiga nĩ mami na matũtingĩrĩ haha, mũndũ akaigua ena kĩhoto kĩiganu gĩa kũhe nyina gĩtĩo gĩa kwĩtania nake. Miss Gaitho, ũrenda kuga ti kwĩyendera kwa mũndũ gũtuĩka single? Hau he category njĩkĩrire. Ndoiga he mũndũ wacũthĩrĩirie either kĩhiko kĩao na baba wao na kĩa mamu wao na mamu na baba wao, akĩona gĩkĩ ndihotana nakĩo, akorwo gĩkorwo kĩa, tondũ hĩndĩ ciothe nĩ mũikaikanio, mũikaikanio. No bara mũciĩ bara, One na irumi itathiraga. He ta ũcio, he ta ũcio woigaga niĩ ngacaria mũndũ ũrĩa njũĩ mũũgĩ mũno kana mũthaka mũno kana mũtongu mũno anjiarĩre mwana nĩgetha akahana take. Mekuo na njĩra ĩyo. No gũtirĩ mũndũ ũngĩkira ũguo thĩinĩ wa thĩ ĩno oige no nyende gũkorwo itarĩ na Na mũndũ. company. Okay. Ĩhĩ, gũtirĩ. Gũtirĩ, tondũ Ngai akĩũmba andũ ombĩte mũthuri na mũtumia mekage atĩa? Maikaranie, makorwo me Maikaranagie. kĩndũ kĩmwe. Maikaranagie. Nĩ mũtũrĩre ithuĩ enyewe twĩthũkagĩria, ũgakorerera atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ ũrata makĩambanĩrĩria matiahotire gũtũria ũrata. Ũndũ ũcio nĩ kũrĩ mũthuri ũraigua korwo ena ũndũ ũngĩ ndangĩinũka gwake. Oh, good. Ta nĩ tũrore ciana ici cia single mother. Yes. Ciana cia mũtumia ũtarĩ mũhiku. Compared na ciana cia mũtumia mũhiku. Nĩ hakoragwo tofauti? Hatirĩ tofauti. Let me tell you. Tofauti ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ harĩ anji yũkaga ya kĩũmũndũ. Mwana no ende kũmenya ithe arĩ ũ. Nĩguo. Na nĩ abatiĩ kuonio Na nĩ kana abatiĩ. kwĩrwo. Na hau nĩ tũroiga ũguo. Athuri, ũgĩciara mwana rĩ, ũririkane hena responsibility. O kũrĩa ũkamũciarĩra, ndũkanamake atĩ nĩ akarehwo gwaku we. Akorwo ndukwenda, he mũthuri ũngĩ tũrathomithirie handũ nake tũramwĩra ũũ, na tiguo njagĩrĩire kuga. Wakorwo nĩ ũramenya ndũkwenda mũthuri, wakorwo nĩ ũrathiĩ thambĩro. Thambĩro nĩũĩ nĩ kũ? Nĩ handũ karia-inĩ kademu. Na nĩũĩ no ũtwarwo hau. Thiĩ na matharaita makĩ? Maku. Makũgirio ũrĩre maĩ-inĩ. Nĩ wamenya andũ aiga akorwo nĩ wamenya ndũrenda gũciara mwana kuu ũratinda ũkĩũrũra, wĩbange ona Wĩbange. Wĩbange, thiĩ na indo cia kĩ ndũgakĩũrĩre. Kuwa matharaita. Kuua tondũ nĩ ũkũimwo thutha nĩ mwana ũcio, no ũngĩmwĩhitha Ngai nĩ akamũrĩria. Kũndũ ũcio rĩ, ciana ici cina ithe wao rĩ, na ciana ici citarĩ ithe wao rĩ, harĩa matiganagĩra nĩ mũndũ akĩenda gũkanamenya nũ wanjiarĩte, ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩhithĩte na thĩiniĩ, mwana angĩkorwo e bold in, atarĩ bold enough kũria nyina. Na haha nĩho tũrenda single mothers atĩrĩrĩ, tuĩkai friends na ciana ciaku na njĩra nene mũno, magakũragia ũrĩa wothe mangĩenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nawe ũkamamenyithia nĩkĩ gĩatũmire tũtigane na ũrĩa wamũciarĩte. Mũndũ ũcio arĩ mũrũi na njĩra nene mũno, arĩ mũhũrani mũno, arĩ mũitangi mũno, arĩ mũndũ ũtarĩ na mĩtugo mĩega, tũkĩremanwo na gũikara gwĩka atĩa? Gũikarania nake no amwe meraga mũndũ atĩrĩrĩ, agũthirwo nĩ kĩrori. Nĩ ũru mũno. Akwĩrĩire anga kũna. Nĩ Na ũru hĩndĩ ĩyo mũno. eho. Ũndũ ũyũ ona no akamenya, nĩ ekũgimara na akamenya gũtirĩ mũndũ agũthĩtwo nĩ kĩrori, na handũ ha gũkwenda hĩndĩ ĩyo nĩ agakũmena mũno tondũ wĩ mũhenania. No korwo nĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndahikĩte kũndũ kũna, na niĩ kũndũ kũu nĩ ndageririe gũikara, nĩkuo ndamũciarĩire, no nĩ twaremirwo nĩ gũikara. He mũndũ wahenirie ndĩ secondary, ndiarĩkĩtie cukuru, agĩgũciara. Kũndũ ũcio niĩ aciari akwa makĩnjoya makĩnjokia kĩ? Mũciĩ. Mũciĩ. Na ti ndũgũ twarĩ, twathire tũtaci na hau ngĩciarwo. Mũciari mũndũ no ere mwana nĩ ũguo? Ũkũmwĩra tondũ nawe rĩ, nĩ ũgũtuĩrĩrĩria harĩa meciria make me magima makuoya ndeto irĩkũ. Icio. Kana kanini ndũngĩũka gũkahe ndeto ta icio. No mũndũ tawe no mũikare na mami wanyu. Niĩ nĩ ndĩ anake akwa na airĩtu agima, we reason together. Ũũ no nĩ ũrahana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũũ, no rika rĩanyu nĩ rĩragerera mawaganu maya, tiganai namo, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndiagĩrĩire gũtũma ciana ciakwa cithiĩ cigatarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo nĩ ndĩratara bũrũri mũgima rĩ, ndĩraremwo nĩ gũtara ciana ciakwa nĩkĩ? Come, we reason together. Haha ndũragera wega, haha ndũragera wega, kũndũ ũcio Rĩu nĩ ũkwĩra mwana atĩ ndahenirio ndĩ form 2, ndahenirio ndĩ form 3? Ũkũmwĩra wega mũno atĩrĩrĩ, ona mũtheke mũno rĩu hĩndĩ ĩyo akũrie, koguo nĩ mwahenagio. Ingĩmũria ciũria nyingĩ mũno, waheana atĩa hau? Rĩu rĩ, nao bottom line atĩrĩrĩ, ona ndahenio rĩu, githĩ ndũrĩ mũndũ wa bata? Githĩ ndũrĩ areke ndagũciarĩte tene, tondũ wa rĩrĩ, rĩu tũhana tarĩ brother na sister. Githĩ ndũrona ũguo? Ĩni it is just simplify. Andũ mararwara nĩ gũkuania na hitho icio cia kĩbamĩrĩ. Na tũraciaririe haha mũthenya ũngĩ, hitho cia kĩbamĩrĩ nĩ njũru mũno. Reke andũ aku mamenye ũmwe wa maũndũ maingĩ, na he andũ arĩa wagĩrĩire gũkorwo na gacako moĩ ũma waku, na amwe ao nĩ ciana ciaku. Nĩguo, good. Haya, rĩu rĩ, atumia a single mothers rĩ, tondũ tũraria ũhoro wa atumia othe a ndigwa, married na single mothers, ona acio angĩ arĩa meikaragia, nĩ he ũndũ ũmwe makoretwo magĩka na ngona athuri makĩ raise concern. Ũndũire nona ta rĩu rĩ, single mother, mwana wake akinya nĩ wa kũrua. Ĩni. Na wona nyũmba iria tũikara kũrĩa Gĩthũrai, Zimamani, Mburumburu na kũrĩa kũngĩ, egwĩka atĩa? Ekũmũtwara kwĩ mama we, kwĩ guka we? Ti anja ndĩrageria gũkũhe ĩ, no nĩ ndaiguĩte inegene rĩa athuri handũ hakinya nĩ marua ma ciana cia single mothers. Na wathuri matikanegene for no reason, nĩ matige kũnegenera haha maũndũ mahĩtanĩra, nĩ mamoime na gũkũ thutha, nĩ mathomithanie gĩkũyũ kĩega. Mamenye atĩrĩ, tondũ kwĩ mũndũ wĩkaga nĩ kũrigwo nĩ maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Tondũ niĩ ndũraga na twana twakwa, rĩngĩ nĩ twaimire gĩcagi na tũgĩcoka na gũkũ. Ona ndirĩ ndona handũ hangĩheanĩrwo kĩrĩra kĩu, tondũ Sunday kuma Monday nginya Saturday ndĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria mbeca. Sunday ndĩ kanitha, na kanitha ndĩnaheana ũndũire witũ. Kũndũ ũcio athuri rĩ, onao nĩ moe ũhoro ũcio wa kũmenyitha, na I thank God nĩ kũrahana rĩu atĩ mwana nĩ agĩrĩire kũmenya nĩ arĩ ya mũrũ wa nyina, na he kĩrĩra kĩheanagwo wega mũno ũhoro wa mũkonyo, na kĩu ndikwenda kwaria tondũ ona niĩ nĩ kũigua ndaiguire ti niheanaga ũhoro wa mũkonyo wakwa na my brother ũrĩa twaimĩte handũ hamwe. Koguo he is the rightful person ya gũthiĩ kũhe mwana wakwa kĩrathimo gĩa kĩ kĩrathimo. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma one tũkĩnyitana na single mothers aya na kĩrĩro kĩrĩa marandĩrĩra rĩ, nĩgetha maũndũ ta macio rĩ, tũkaragia forum-inĩ ĩmwe, tũkorania atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ tũragera hega, nĩ tũrahũrwo mũno na ũndũ wa atĩ nĩ tũraiya athuri ene, nĩguo tũreka nĩ atĩa tũngĩka tũtũre mũtũrĩre mwega wa a successful life, na tũkorwo twĩ happy, tũtarĩ mũndũ tũrathũkia atĩ niĩ ndigĩtwo nĩ Kamau nĩgetha ngene. Kana gwa Kamau gũtiraga gũkenwo nĩ tondũ wa gwakwa. Atumia acio magathomithio atĩ wagera haha nĩ ũkumĩra handũ hega. In short, woria atĩrĩrĩ, agĩrĩire gwĩka atĩa na kahĩĩ gake? Kana gatiambe gatũmwo kwa mama we, gathi kaheo ũhoro, kathi kaheo irua, tũrĩte ũguo, kaheo irua na kanengere mama we kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũtumia ũkũ design, tondũ rĩu ningĩ mwana rĩ nĩoka ekiumĩri rĩ, na kanyũmba no karĩa rĩ, nĩwe ũkwĩbanga, na niho tũretana. Githĩ ndũigua twĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩrĩa ndĩraingĩũrũra gũkũ social media-inĩ? Twĩna kĩo nĩgetha tũke tũthomithanie maũndũ ta marĩkũ? Ta macio. Atĩ wakorwo nĩ ũĩ karumu gaku nĩ kamwe rĩ, na mwanake ũyũ nĩ ekũgĩa na mũtiri rĩ, ndũgĩcarie ũrĩa ũgeka hĩndĩ ĩyo. Wakorwo nĩ kwa thoguo gagĩthiĩ kana kwa mama guo, mwĩre atĩrĩrĩ, hostĩra mwana ũrĩkũ, na ithuĩ no mũhaka tũkĩgĩe na ũrata na mũrũ wa maitũ. Yes, aha. Nĩwona? Tondũ angĩkorwo watigire wanuma rĩ, Akorwo ndatigire ndaruma na gĩcagi rĩ, no mũhaka nyanjĩrie gũcoka na thutha, thondeke nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, Kamau, andũ othe nĩ macarie thayũ, na ũngĩremwo nĩ gũcaria thayũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ, caria thayũ nĩ ũndũ waku we mwenyewe. Good. Tondũ he handũ rĩ ũbatara. Nĩ ndacokia mwana kwa my brother, ahiũhĩrio kũ? Kuo. Ahiũhĩrio kũu. Ndingĩandĩka mũndũ mũtumia my brother angĩkorwo e hau na no arugĩre mwana wakwa, no angĩkorwo ndoimire kuo tũtakĩrĩ ũrata rĩ, githĩ ndona hena thĩna? Ndangĩgũteithia. Ĩĩ. Ndangĩgũteithia. Koguo na mũndũ kũrĩa arĩ akamenya ũrĩa araikarania na andũ. Igongona rĩrĩ rĩkũ? Nĩ rĩa mweri cigana? Rĩrĩ rĩa single mothers kana single Single ladies twarĩta single. Oh, nĩ single ladies. Nĩ single ladies, single ladies rĩu tũraturanĩire. Single Rĩrĩ. ladies, aha. Oh yes, na tũkawanja night out. Rĩu atĩ single ladies night out. Night out, tũigire kũrĩa tũtatwaragwo rĩ. Ndiũĩ kaũndũ kau he mũndũ gegũkenia mũno, single ladies night out. Yes, night out. Tarĩria. Tondũ wa rĩrĩ, kũrĩa tũtonaga gũtũtwara twĩtware. Ũcio nĩ wa mbere, tondũ nĩ twagĩire indo. Ĩni, Mwĩtware tũgĩtũmaga. out. Twĩtware out, na reke ngwĩre, Ngai wa single mothers atagĩkomaga. O hĩndĩ twathondeka kafio ehera. Haiya, ĩĩ. Rĩu Mwĩna mũnyaka. Twĩna mũnyaka, tondũ rĩu tũrebangĩte nginya thaa 4 tũkorwo tũkĩinũka. Tũtirakĩrega kũinũka ĩ, no tũtikĩrĩ restricted, koguo tũrathiĩ handũ he harĩa wakinya Ruiru taũni rĩ, he handũ harĩa he Nibs College. Ũtanahĩtũka Nibs College thutha hanini he Spar Mall. Kĩmall kĩ hau kĩnene mũno. Kũu igũrũ fourth floor kwĩ mũkawa wĩtagwo Verona. Twaire tũgũthiĩ kũu kũndũ kwa goro. Ona inyuĩ mũrĩ indo cianyu. Ĩni, na twaranĩrie, na kwanja tũgakorwo twĩkĩrĩte nguo ndune na white and red. White and red. White and- nĩyo dress code. Na ti kũndũ kwa goro atĩ kũrĩa na kũnyua, nĩ kũndũ kwa kĩrathi. Gwa kĩrathi. Ti kũrĩa na kũnyua. Na nĩ tũkĩbangĩte, na reke ngwĩre, tũkaria na mũkawa ũcio, tũkĩrĩa wega rĩ, tũgakorwo mũndũ akarĩhwo 2,000 tu, 2,000 tu. Nona ũndũ ũcio everybody can Kana afford. mũgaikara maica mega. Mega, na hĩndĩ ĩyo kwĩna nginya mũthiki. One ngogo ĩyo nĩ ĩgatata. Nĩ ĩgatata. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nona Saturday ĩno tũroka. Saturday. Mweri 30. Na tũtigathiĩ rũcinĩ. Aca. Tũkaingĩra kũu thaa 10 cia hwainĩ. Nĩ ũragĩtuona, twambe twĩke maũndũ maya mangĩ. Mũkĩingĩra mwĩna white na red. One. One. Ona kũrĩa tũgaikara gũgakorwo kũhana ũguo. Koguo nĩ ndĩra invite atumia othe singles, na singles ndaiga nĩ arĩa mateirwo, arĩa makuĩrĩirwo, arĩa mahenetio, na arĩa matuire matua niĩ ngũikara nyiki. Rĩu rĩ, ningĩ tũirĩtu tũtũ tũnini rĩ, nĩ tũtige gũka, tũtikae gwĩko nĩ twendicainĩra mũtũrĩre wa singlehood. Ĩ tũirĩtu tũrĩa koi kena mũtũrĩre wa atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrĩ ona mũndũ wa kũhikia. Nona mĩaka twendi-inĩ na hau ũguo, na gatikĩhenetio atĩ kena ciana. Akorwo kena ciana no wega, no gagĩũke. No akorwo nĩ mwana wĩ cukuru rĩ, ne college rĩ, rĩu no akĩage gũka gũtukana na andũ arĩa manjirie mũtũrĩre wao. No aya angĩ rĩ, tũticemanie kũu. Na hatirĩ na mĩaka. Njugaga mũndũ nĩ mũnini kana nĩ mũkũrũ, ũrĩa angĩenda. Na no ciringi 2,000 ũtukũ mũgima. Ĩ ni ũke kũu twaranĩrie na kwĩ kĩgoco, kwĩ twĩna hunjia me kũu, twĩna heani kĩrĩra, twĩna andũ a gũtũtara. Nĩ tũthũkũmĩte mũno, no rĩngĩ nĩ ũrakora twaitanga mbeca citũ, na nĩ ũndũ wa ũkũrũ nĩ tũrabatara kũmenya tũngĩigithia atĩa. Andũ a mĩthemba yothe mekuo. Nĩguo niĩ ngoka ngaithi tu. Nĩ ũguo. Ta tũririkanie atĩ nĩ Juma. Kwanja nyambe ngũthekia athuri maroiga atĩ magaikara horo ĩrĩa ĩngĩ. Maigue nĩ irĩkũ Atĩ iracirwo. Tũgakorwo tũgĩcira wega. Nyambe nine guoya wĩ hau ndĩrawona social media-inĩ, atĩ marathi kwĩrana atĩa, marathi ithuĩ twanjie kwaria atĩrĩ na theme, it is success and happiness in singlehood. Ti tondũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ. Tukorwo twĩ very successful maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka mothe, na tukorwo tũrĩ akenu na mĩtũrĩre mĩega ĩtarĩ mũndũ. Nĩgetha ũreherwo gatubia, Mrs Gaitho, tũririkanie nĩ Juma ĩno. Nĩ Juma ĩno, mweri 30, mweri ũyũ, harĩa Spa Mall, Verona Hotel, kuma thaa 10. Na Spa Mall, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ ĩkũ? Ĩ harĩa waima Ruiru, wakĩra Ruiru, mũndũ kumana na gũkũ Nairobi akĩra Ruiru rĩ, atanakinya Nibs College rĩ, tondũ ĩyo nĩ yũĩkaine mũno rĩ, mall ĩyo ĩ hau. Wakorwo umĩte na mwena wa Thĩka na Nyĩrĩ na nakũu, ũkuga ũigĩrwo, akorwo kana public means ũraiga, ũkuga ũigĩrwo Nibs. Rĩu ũkũigĩrwo Nibs mwena ũrĩa ũngĩ, ũtonyere kĩhunguro kĩ hau, nĩ ũgũkora ona nguo iria igakorwo kũu ndune rĩ, itigakorwo kũrĩa kũrathio. Ĩni. Thengiũ mũno. Reke tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa maroka gũkũ studio. Twĩna Mrs Bertha Gaitho, atongoragia muungano wa wajane, na rĩu ndonanga ta muungano ũgũgĩcenjio, ti gũtuĩka wa wajane. Diversified. Nĩ diversified. Na nĩ wakĩigua ũhoro ũyũ nĩ ũhoro gũkenia andũ aingĩ mũno, ũhoro wa single ladies night out. Nĩ ũhoro mũnene, mũcai wa Kĩmani.